Itũra-inĩ rĩa Rwang'ondu ngũcũnge mũhera mwena wa Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu ĩrakaĩra andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithia kumana nao gũkorwo maremetwo nĩ gũthika mwana wao na ũrĩa kũrerĩkana atĩ akomete mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nĩo kana nĩo gũkorwo maremetwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi milioni kana milioni 2.5 na kuma kana nĩ kumanagia hĩndĩ ĩrĩa mwana wao akorirwo akĩhurũka. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire andũ a wendi mwega makorwo makĩmateithĩrĩria kuona atĩ ũkinyĩrĩru nĩ makoretwo makĩendia indo ciao nyingĩ na matirĩ marakorwo makĩamũkĩra mbeca kana mbeca iria makoretwo magĩthugunda cia kũrĩha mbiru ĩno itikĩrĩ irakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ itũra-inĩ rĩa Rwang'ondu Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ gwa Teresia Wanjirũ Gĩthĩrũ ũrĩa bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩtabania macakaya o mũthenya kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe amu mwĩrĩ wake ũhingĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na mbirũ ya ciringi mirioni 2.5. Mami nĩ arwarire kũ mũthenya wa Sunday tarĩki 6 mweri o ũyũ. Kũringana na Martha Wanjikũ ũrĩa nĩ mwarĩ wake, Wanjirũ agĩire na mũrimũ wa kũhaica thakame na akĩnyitwo nĩ stroke ya mũtwe ĩrĩa yatuangire mĩkiha ya mũtwe wake na makĩmũtwara thibitarĩ-inĩ wa PGH Nyĩrĩ. Na arwara nĩ ateng'erirwo akũnirwo nĩ stroke akiuga mbu agĩkaũrũrũka na ruo rwarĩ rũnene akĩnyitĩrĩra kĩongo agĩta mũkamũriũ akĩmwĩra ũka niĩ nĩ ndarwara. Kũrĩkia kuga ũguo no kũgwa agũire. Nĩ oire mami nĩ aiguire tha na akĩoya mami na akĩmũingĩria thĩinĩ wa PGH na makĩambia kũmũthondeka. No magĩcoka kwĩrwo mamũtwarire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ICU agĩbatara gũthĩnjwo mũtwe ĩndĩ rũgendo rũrũ rũtikoretwo rũrĩ rũhũthũ kũrĩ bamĩrĩ yake kumana na wagi wa mbeca. PGH Nyĩrĩ nĩ twerirwo kũringana na ũrĩa ahana matingĩhota kũmũthondeka arenda gũthondekwo nĩ neurosurgeon nĩ abataraga operation na tũkĩrwo twethe kũndũ kũrĩa kwĩna vacant ICU nĩguo twathire rĩu kũu Kenyatta. Kũu Kenyatta harĩa tuoneire vacant ICU gũkũ thĩ twerirwo gũtirĩ no kũrĩa igũrũ private wing kũu rĩu nĩkuo twatwarire mami na thaa ici mbirũ ĩrũgamĩire mirioni 2 na ngiri 70. No kuma rĩrĩa Wanjikũ ahurũkire mũtũrĩre wa bamĩrĩ ĩno ũkoretwo ũrĩ mũritũ gũkũ mwĩrĩ wake ũhingĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta no na thutha wa gũtabania harambĩ na makĩona ciringi 150,000 mwĩrĩ wake ndũigana kũrekererio. Tuonekana andũ a wendi mwega no maingĩrĩre tũhote gũteithĩka nĩguo twekire harambĩ na tũkĩona 150,000. Nĩ erirwo icio mbeca itiiganĩte tondũ no nginya tũheane mbeca ciothe nĩgetha mami mahote kũrekereria mami kuma private wing nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũhurũkia. Makoretwo mambĩte hema ĩno ya macakaya o mũthenya kĩroko makaiga itĩ magĩtanya kũrĩ andũ megũka gũcakaya nao ĩndĩ andũ nĩ manogete. Nĩ ũndũ ũguo tũretha mbeca cia thibitarĩ na tũtirĩ tũrona. Maugĩte mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩ ĩrũgamĩte na thayũ ũkehera mũciĩ-inĩ ũyũ na gĩkeno kĩao kĩrĩcokereria o rĩrĩa marĩ wa mwendwa wao nĩguo mamũhurũkie. Tondũ rĩu nĩ tũrigĩtwo rĩrĩa tũkahurũkia maitũ witũ nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa ona mangavana ona kwa obici tũtingĩthiĩ rĩu nĩ tũrigĩtwo. Ndeto ĩno ĩgiĩ mĩĩrĩ hamwe na arwaru kũhingĩrwo mathibitarĩ-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo kũrĩ namba nene ya Kenya o mũthenya gũgĩtabanio harambĩ. Nĩ ũndũ ũguo tũretha mbeca cia thibitarĩ na tũtirĩ tũrona. Rĩu nginya andũ arĩa marokaga macakaya maroka macakaya maroka nginya maranoga. Rĩu ithuĩ tũtigĩtwo ithuiki tũtikoragwo andũ magũtũ. Ũngĩenda kwaranĩria na bamĩrĩ ĩno no ũmakinyĩre kũgerera namba yao ya thimũ nĩyo 0720 320 329 waranĩrie na Julius Gĩthirũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Haya Bashia, thengio mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ riboti ya mwanya na tũgakĩhoka atĩ andũ acio megũkorwo magĩteithĩka. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ atongoria a kanitha oro hamwe na kĩũteti